Igongona rĩa kuhĩtithio gwa president wa gatandatũ wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akĩambĩrĩria itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wake rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa mbirarũ mũciĩ-inĩ wa Dodoma, na rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũyũ ũgũmĩirwo nĩ ngahĩha cia thutha wa gĩthurano iria citigĩte makũmi ma andũ makuĩte. Suluhu ehumbĩte nguo njirũ na hijab ya rangi mũtune, anyuĩte muma wa ũtungata arĩ hamwe na mũnini wake wa kuja kula kiapo. President wa Tanzania augĩte atĩ ngũĩ iria cigũmĩire bũrũri ũyũ cioya gũkorwo cicogeirwo kuma na nja, na anyitĩrĩire atĩ ũira ũrĩa menaguo kahinda-inĩ gaka ũrathĩrĩria atĩ arũi maraumĩte mabũrũri-inĩ marĩa marigicĩirie Tanzania. Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na sio Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka. President wa Zambia Hakainde Hichilema orĩtie aikari a Tanzania matigetĩkĩre bũrũri wao ũharagane nĩ tondũ wa mĩrũgamo ya ũteti, akĩnyitĩrĩra atĩ mĩaka makĩria ma 60 ya gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩa thayũ yaya kũrĩra thĩ, na rũgano rũrĩa Afrika ĩthomete nĩ atĩ thayũ waharagana gũkĩria bũrũri nĩ ũndũ ũbataraga nditi nene. And once you lose it, you probably never regain it properly. It will linger on and destabilizing children in school, destabilizing families, essentially taking away the time, the resources, and all the efforts meant for development. Kutoka zaidi ya miaka 60, Tanzania iliendelea kuwa mfano wa amani na utulivu, umoja na maendeleo. Kwa hiyo katika muhula unaoanza leo na hata baadaye, tunaitakieni Tanzania kuendelea na mfumo huyo huyo. Pia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Igongona-inĩ rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũnini wa President Profesa Kithure Kindiki, President Suluhu eranĩire atĩ thutha wa mbĩtĩka cia ũteti ihinda rĩa gũtungatĩra bũrũri wake nĩ rĩkinyu, na eranĩire kũruta wĩra wake hatarĩ mũthutũkanio wa mĩrũgamo ya ũteti. Ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote kwa nguvu zote na gharama zozote. President Samia Suluhu Hassan anĩrĩirwo ta mũhotani wa gĩthurano mũthenya wa Jumamothi thutha wa kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana gĩa kura milioni 31 iria ciaikirio. Kĩama gĩake gĩa CCM nĩkĩo kĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ambunge. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.